no hau ori umuthi ngai ni amenyaga ni ugakorwo no ko taiganire niho no ni ati niho kiambiriria kia haria hangi ugukorwo ugithie no uthondeke hau no uhuthire hau uri uthi hau hangi na no uthi hega kana ho. It is your choice, ni choice yaku. Koguo muthenya umuthi ni tugitua matua mega magukorwo tugithie na mbere na kugacira gukorwo tugika wega na nigetha nake mwathani agigituririkanira turathime. Thini wa studio tuna DJ Janto niwe waigua agigitutiririo guo ni tondu wa kuria gwa chiki ma selection kirio kwenda gukorwo gigithakirwo na Mambo Bad no ukorwo gikia request yaku na nigetha ukorwo githakirwo tondu amya twinikire kariri no ginya tukorwo tugithie thini wa rwimbo twinikire ringi twambiririe rwimbo officially ni njitagwo Maina Kihumo mucero wa mbare ya mutaimere wathani ndo Mongina ke Maina ni awa kumoro kule county Itenga kule county ya Murang'a agagi kunyita ugeni na jirani ni nigetha tukorwo tugitirithania thini wa ikere kariri na wewe hau na ni uratwirorera ndugakire ni tondu ngwiraga kaba gukimenyeka ndukinjaririe kwitukira Facebook inywe mwina mitambo ya kiriu utengera haria Facebook Kameme TV Kenya na nigetha wikie muhwa waku hau kana kuria thini wa X @Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na ngwiraga kaba gukiaraniria ni amu kwa mwaria gukiurama umenyora momo bio meri aturaga ni ati kwa mukiri kworire tene na no ngwiraga kiri ngoro gitikiri kiahotana tutarathi gwe Kimani wa Kimani reke nyambe nguririkania na tugo tunege Kimani wa Kimani by the way ni jamba ya kuria mwena wa Naikuru kuma thaa ici riu nginya hindi iri kigera thaa imwe tukimenya Naikuru niki matukiria na tukimenye weekend ino rorake ri arakibanga atia no mbere nene no wega nguririkania kuria ugukorwo ugikigithia ni tondu ngwiraga warire athinirie waigire kugura ithio no nginya tukiiga kindu na nigetha utikana tuike murigo kuria andu aria angi ndienda gugutwara kuria gwa Finsco Africa ni tondu Finsco Africa mena mufango mwega muno makiria gutigirira bina broti we mena broti handu hega muno makiria kundu kwega guthaka kwina miti na kururu wega na igwa kwina miti ri umenye nginya riera risana broti ici thini wa project ire twathika Groove Chania na cie ndagika igiri tu kuma haria Blue Post Hotel Frofraine ya Gatanga Road na cie thini wa Modern Gated Community goko ni kundu kwega muno ngiaka muci wikare na family yaku na ni kundu kwina tiri uria tugaga mutune twa kuria gwa Itanga ini ona gatanga au tugwa ni kiabukani ni Murang'a. Okay, thogora wa Ithovaneka ni 2.95 m na quarter of an acre ni 5.8 m arandia na Finsco Africa umuthi kuhitukana namba cio cia thimu na nigetha ukorwo ukimenya uria ungigwatira broti na ni 0711 082 307 0711 082 307 kana makore haria wabicinda cia Official Plaza ground floor kungethanira na Spar Mall haria Thika Road and Finsco Africa magikwira araniria na ona nigetha ukorwo kigira broti njega handu maguta handu hathaka handu hakuhiriirie Nairobi ni tondu haha Thika ri kagukana fienda gashiga. Okay, Kimani wa Kimani kwero ate munene karibu sana Maina wa Kihumo. Naikuru mwatukiria ki Naikuru ni kwega muno tugakena ni mbura na ithu tukakimihariria tondu mbura irathukania nino yayo ni yaro nino uragikora ni kurathondekirwo kamiti kuria gwitu Naikuru itongoretio ni county secretary na county commissioner gathondeka steering committee ya kwihariria maundu ma yaro nino na ni committee njega tondu ndamirwa nginya rungu wina honge ingi ithatu yakona maundu ma information education and awareness ni guthomithia andu uria mogwati maria mangiuka na kuhoro wa ero nino igakorwo ina ruhonge rungi rurero rwa kindu gigwitwo surveillance ni amegukorwo magicera matũra kuria kwina ugwati kuria no gwati nigetha makakiugitira mbere ya hindi iyo oho aikona response kungikaumira undu ri ni maundu mariku mangikorwo magithi na mbere macio ni maundu maria makoretwo magithi na mbere thiini wa mucii witu wa Naikuru rungu rwa utongoria wake Susan wa Kihika uguo Naikuru gugakiagira nikio urona gathithi gakinyorokete tondu kuria tutugitwo na njira njega muno ndikiumite kuria Nakuru Town West tageithia andu eria Town West andu a Town West kuria shababu ni ngugeithia njamba yetagwo Shege Patrick Shege na ndimwendithirie wendi mwega tondu mamu ao ni murwaru ngakimuhoera Ngai atuike wa kumuhutia na akimuhonie kuria nakuo gwitwo London Ward ngageithia mundu gwitwo Paul
etagwo Paulo ekarĩtwo abane etua mu Gonzalez Paul Gonzalez wĩ kũrĩa London ward ndakũgeithia mwĩna mama Peter ũrĩa twĩtaga Maathai na njĩra ya kũmũnania na sababu ngĩririkana na Jimmy wa Gakabũ kabisa ndĩkĩmendithĩrie mũthenya mwega wa kũrĩkia wiki kũrĩkia kiumia tukabireke weekend kabisa. Thank you. Hena maundu mere mugikuyu rino thaici urigo andu mere hari turwairo nino mugikuyu ni onete karuko na kauga kwigita ti guoya niguo koguo ni wega hindi iria ni turanyirie thirikari cia county niguo itikanambia guka citikahovanira koguo ikurucio na hari undu ungi mbura onokorwo ni ninanaga kana ikarehe hathara mbura ni utonga munene muno tondu ni uratara mboga iria tukuragia na guitiriria mai na iria ingihota gukura tungimatha mbura ino wega tuhuthire mai macio wega ma ukuria na kuria Naikuru twina program nene muno ya kuhanda mahua ma pyrethrum Susan governor witu Susan Kihika ni atongoretie tabarira njega muno maraugire eka 30,000 ni ikuhandwo mahua macio ma Beniko kabisa ni macio ni ndathomire namo no wega mundu kwathiriria indo cia kwao ni ngwamaga na kahua niguo koguo Beniko na inyumu kwame na Beniko ithuĩ tukwama na Beniko kuria Naikuru au ni hega ono kwa andu ni megukenoga migongo no nyanake ni ikuona wira itige maundu ma confirm ningiri mbeca nicio inogoraga mundu kabisa warikia kunoga muhiko wi kwagira Bwana Maina ai ugakorwo ndogokete wega muno to nginya uthie sauna bora ukwena niguo hela aya thank you ni wega muno makinya twigire thini wa gatheti ni mekwa imwe na ni wega ngitambura andu eri atatu mundu gwitwo Charles wa Thabatha okirire orotene na aroiga thini wa mitambo etereire kwivarija furahi na jirani na muno makirire kengwira Maina Kameme TV ni top blessed weekend all asante sana. Sino Huru Market anasema salimia DJ Jan 254 na tuko pamoja sana nami nashukuru sana kanyi kama ukanyi wikuria Naivasha urega gugeithirie team Naivasha Sino Kuba Sidza Naivasha watching you well, thank you so much. Ogea gwara horere jini tash Sino Huru Market Dungwa Motano Resort na Reverend Jogo Waisika Maima hiyo wakirwa Murera na mutha bao here we come gurawa thika araiga twi hamwe muno makiria na ni ngakiuga ni ngatho imwe kwa imwe Grace wa Naivasha aruga kwi farita frahire good morning Maina kihumo Naivasha twi hamwe sana guku no thayo koiga gueithiriro na DJ Janta moto kama pasi na request athake rwimbo wa Subu wendo wa thikũ ici ati uri ni ndia ngurie muigwe na Nyuguto Mwasi gwĩcia niwe wa Nyuguto Mwasi ubeze rukario tondu igwa ruria Girethi etia ni wendo wa thikũ ici ni ndia ngurie okorwo na mbeca okay. Thank you muno makiria kimani wakimani tuingire thini wa gatheti ricito niguo imwe kwa imwe twambiri na gatheti ya People Day rikirata thikana ba imwe karario hawige Misri ya Korea Dubai Fam thini wa 6 billion Kenya shillings telecom deal na hau ni hoto gukorwo tukiambiriria to drone icio ni ithiete na mbere na guteterithio hakuhi gatheti-ini ciothe na turakirwo ati kwina kambuni with hardly any digital footprint ni irakorwo igituma gutuko iratuthura ciuria muno of its capacity to run Kenya's third largest telco. Na CS yakiugaga ni guturehera mbeca nyingi muno ire kuna matina kigweta ni cigana ni nyingi ici cietagwo nyingi umenye nyingi no ko ni 10,000 na no acoka waigua kambuni ino nginya makinya wageria kumifuata yumite nako ndire na makinya ticio ici maragita nginya fingerprints wageria kumetha na website ino iratwika yao wa mbere ndininite matuko 30 ya registrwo thikũ 23 ihetukite 23 days niwe ni aheo ni ratwika ni thuthuritio na igatwika no igure kambuni iria ina hinya ya gatatu thini wa Kenya ya communication thini wa Kenya kuma Safaricom Airtel tugatwika twina Telcom igatwika ni kugura shares cia muthemba ta ucio handu ya thuthurio na thikũ 23 ha hena nduma yani atirire kambuni ino ri ni hindi rahingũrirwo kuratwika September 12 11 September. 12 yes na thaa ici twi October 6 niguo 6 October 6 na thaa ici twi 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 October 6 na t
ndukirore uhoro ucio wone hena gwati na nduma nene neka ndirikania kaundu kari ho hindi ria twaruguragia IPO cia Safaricom ri ni kwari na kambuni yetagwo Mobitelea mbeca nĩ ciorire nyingĩ mũno tũtekumenya kambuni ĩno ĩretwo Mobitelea rĩ nĩ ya kuma nako rĩu ĩno nayo ĩretwo Infrastructure Corporations Africa rĩtwa inene no ndũngĩmenya aya nĩa ati Dubai based ati ĩkũrĩa Arab Emirates irari gestirwo na thikũ 23 irakinya Kenya no na kĩbĩra no gũkorwo nĩ Dubai ĩkana kũrĩa gwitũ gũgwĩtwo London Ward watiriri yona kai ndudu ya minister ahitukiria ati uhoro wa kwendia kiria nli haha ni ho gwati uri no ngiririkana wega ri kambuni ino ya Telcom ri shares nyingi ciari na kambuni yetagwo Jamhuri Helios hindi ya utongoria wa president uri urari ho Uhuru Muigai wa Kenyatta 60% gicunjĩ kia 60 harĩ igana gĩa shares cia kambuni ya Helios ni ciagũrirwo nĩ thirikari na thirikari na Telcom ti ga kambuni o ũguo Telcom ina mĩgũnda Telcom ina tumitaga optic cable ĩrĩa ĩgerete rungu rwa iria tumitaga undersea optic cable oyo tu na nĩ hũthagĩrwo nĩ private sector nĩ ũndũ wa maũndũ ma communication koguo no ĩnoraga kũu ni nyamu ino rito munene muno no tonga muingi muno na niho ngucokagia thutha hindi ya utongoria wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ri itana shares icio tanagoro nginya National Security Council ni ikarire thi nigetha decide no gitiri ruhonge rwa runene muno tondu kambuni we kuigwa ni iradirwo na maundu ma communication ni agirwo ni gukuo na urito munene muno riu ndiwe kana National Intelligence Service ina copy yoria guthiete thiko 23 ni makoma ndiwe kana Auditor General ena copy na thiko 23 yoria guthi ona bunge itu ndigwiciria niyo ona niyo itoko na ngira gatheti ni uhoro wagirwo ni gukorwo wambete kwarĩrĩrio thiini wa bunge uthuthuria uyu tukerwo uthuthuria ukinyete wina ikiro iriko nigetha kambuni ino ituike ni kuheo shares iria ciina hinya muno actually magutuika ni majority kiria shareholders na ni magutuika majority shareholders ngona handu haha ri aya no ko no andu aguku gwitu bururi-ini kana tu migunda turoretwo hihi riu ri no aririkana hindi ya Uhuru ri na ha Ngong hena ika ngwiciria 100 iria iraketwo sporting facilities indo cia mathako ngona tari ho hangikorwo horoteirio ndeto iriku na kambuni ino no ukorwo na ti ya Dubai ciane twari uhoro wa ma Dubai ni kimani na maina wa kihumo kambuni Dubai na ni hindi agikorwo ina mweri less than a month ire mathire Dubai ri maraumire Dubai maramenya atia ni kwatangathwo riu ni tukwendia na mara register na kurekwo evaluation nera thukio ni hindi ria maundu ta marakiumira no ukakora hena kambuni ya maina kihumo hena kambuni ya kimani hena kambuni ya Karajano ri ungi cigagithukio cioneke atiriri ni kambuni iriku ina urito muiganu wa gukorwo ikigura shares cia muthemba ta uyu ngona hena maundu maritu muno hari na hari ona ugwati uriku tondu riu ri kambuni ya Telcom ni radil na data ya Kenya ya thimu data igie andu a Kenya na hindi ria tugukorwo tukimeneana Dubai ri oko ni Dubai ya fiyo tondu ni ndiretikia ni ya Dubai ya fiyo ri no ko ni Dubai ko ni Dubai agikorwo ni data yo ni tugukorwo tukimeneana mabururi-ini ma nanja ni ugwati munene muno hari ugitiri wa bururi toto ti uria mangika na data yo no sigwise kire marenda ri ni gwetha mundu wa Dubai gutuike ni angania tondu tha ici ndiramenya rugo niguo megwika tondu kwa ihinda-ini riri ri ino ni nduma theri ino ni nduma no ririkane atiriri igoti ni riri gagutua itua ati kambuni ya Telcom irihwo milioni 11 igoti ni riamwite thirikari irihe kambuni ya Telcom milioni 10 bilioni 11 11b ngakiyuria atiriri angikorwo ni yagurwo ni andu a Dubai ri bilioni 11 cirari irihwo Telcom Kenya ri ikurihwo andu aya maragorire kambuni ino kana ikurihwo ngona hihi aria maikarite thi magakungio horo wa guthondeka kambuni ino
nĩ tũindo tũrĩkũ marorotete nĩ tuo marorete igũrũ nĩ tũindo tũtũ no tonga wa Telcom tono ona kũrĩa gwitũ Naikuru tũtikĩrĩ na nyũmba nyingĩ na mĩgũnda mĩingĩ mũno ya Telcom Kenya ona kĩnyũmba kĩrarĩ na kĩrabu kĩnene mũno kĩretagwo TAS no nĩ nyũmba ya Telcom Kenya angĩkorwo mwene gũthondeka ũhoro ũyũ nĩ aronete tũndũ ta tũtũ rĩ tũngĩkiuga atĩ tituorotete nĩ tuorotete no wega tũkiuga no andũ a thirikari-inĩ tondũ onio andũ aingĩ yakĩmenyete nĩ ũhoro woka ningĩ na woka wĩ mũhĩu kambuni ĩno hihi tondũ twerwo nĩ athuthurio rĩ ĩna experience ya kũigana ĩtakĩrĩ ona kĩ ndũraigua ndĩrĩ na kaũmenyo ona kanini ka kũhandwo maũndũ maya atĩrĩrĩ ndoka ngenete kuma Naikuru no ndĩrona ta tũkwanjia kũinĩra bũrũri wa Kenya atĩ igũrũ kwa Jesu nĩ tũgacemania okuo tondũ bũrũri wanjagia gũthira ũguo atĩrĩrĩ ona tũrakĩrwo atĩrĩrĩ Ritro is known about ICA atĩ gũtirĩ ũndũ ũĩkaine wa kambuni ĩno ũndũ ũrĩa ũĩkaine nĩ atĩrĩrĩ nĩ yahingũrirwo na website yayo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩgĩkwo mũgarũrũku na nĩwe waigua ndĩrĩ na footprints ndĩrĩ na fingerprints gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũkuonia kambuni ĩno ĩna ũrikĩru kana ĩna wariĩ wa mũthemba ũrĩkũ ũhoro ũcio nĩ ũgwati mũno harĩ bũrũri witũ wa Kenya andũ mahũranaga na ũtata rĩ nĩ ateithagia nĩ athiĩ igoti-inĩ 60% stake in Telcom Kenya na no wega thikũ ici matukũ maya tũrĩ rĩ ti matukũ marĩa marĩ ma tene ma nduma thaa ici no wega ona mũndũ ũgũkunga rĩ agakunga na ũgĩ ona ũici to ũgĩbataraga ũgĩ rĩu angĩkorwo no tũneane kambuni ya mũthemba ta ũyũ rĩ kwĩ kambuni ya ũgeni no ngaigua hena guoya no ndĩ na kĩũria ndirĩ na ũru na nĩ ndikorwo ndĩ na ũru na kũũria nĩ kũmenya nĩguo na twĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga kũũria njĩra nĩguo atĩrĩrĩ nĩ gĩkĩ kĩratũma makambuni maingĩ thirikari ĩno ĩrenda kũmanengerana kũmendia kũmanengerana nĩ gĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo handũ haha ũraiguire maũndũ matuĩka nĩ matatũ rĩ nĩ handũ hena ũgwati wa mbere kambuni iria cigithĩtie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya already ciĩna guoya ona nĩ gũthiĩ irathiĩ nĩ gũthiĩ irathiĩ rĩu ndĩramakire mũno kũrĩa gwitũ Naikuru nĩ kũrĩ nduka ya Woolmart ndĩragerire Woolmart ĩna honge ta ithatũ Naikuru ĩna Kenyatta Avenue maita merĩ na ĩna maita matatũ along Kenyatta Avenue no nduka ĩmwe yao nĩ hinge ngarigwo marahingire meke maũndũ macio matatũ nĩ andũ aingĩ maramua ũndũ wa mbere wa kuoya gatege no menye moya gatege andũ arĩa othe mandĩkĩtwo kũu no ĩtio hĩndĩ ona ti athũngũ nĩ andũ a gwitũ Nakuru Town West maga mawĩra ndiũ kũrĩa tũrĩgera to no ngeta tũrĩ rĩu nao rĩ mekuoya ũndũ wa gatatũ investor maroya ũndũ wa mbere na wa Kenya makoya wa gatatũ bũrũri ũkorwo hana gũthũka no tũkwĩhoka Ngai ũgũhoka Ngai nĩ agũtũma bamenye nĩguo kwĩna bũrũri na kwĩna rũciũ kũrĩa kwa ũmũthĩ nĩguo na ngwĩciria atĩrĩrĩ bwana Maina Kĩhumo nĩ kũrekirwo cabinet reshuffle nĩ ĩrekirwo ũtukũ kana nĩ ndeto ĩno ĩrahithanagio ndeto ĩno ya Telcom rĩ nĩgetha twambe twarie cia Telcom twarie cia ndudu ya minister nĩ tondũ tene rĩ nĩ ndonaga thirikari ĩngĩatuire gwĩka kaũndũ gataramenyeka wega kana gatarĩ na ũtheri rĩ no igua gĩkomba yahĩa iria metaga na kĩmonimoni diversionary tactics tũgĩthiĩ kũhoria mwaki rĩ mũkĩhoria mwaki he maũndũ marĩa marekwo na thutha tondũ reshuffle ĩno ĩrekirwo cabinet rĩ niĩ ndamĩrora rĩ tiga hihi mũndũ ta rĩu Mudavadi ũrakĩheo handũ arenyitĩrĩra wega rĩ tondũ tũthiĩ karatathi ka namba 5 tondũ kondetwo ĩtambũrũkĩirio makĩria na karatathi ka namba 5 kararia ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Mudavadi gũkorwo nĩwe tũkĩmwĩtia ũrĩa gĩtagwo nĩguo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi kũratuĩka perhaps nĩwe the greatest beneficiary kumana na ikinya rĩrĩa rĩakorirwo gĩkinyũkio ũtukũ ũcio wa ira nĩ President William Ruto nĩ tondũ nĩ hena gaturwa karĩa rakorirwo agĩkĩongererwo nao andũ a gwitũ aingĩ na ngano akĩrĩ maneo manegenaga nĩkĩo mahutagio mũno no nginya makanegena tondũ matiendete kũhũthĩrwo na nĩ mendete gũikia kamũtĩ maĩ-inĩ matanamba gũikia magũrũ rĩ makamba kũmenya ũriku wa maĩ rĩu shake up ĩno kũragĩtuĩka mũndũ ũrĩa ĩrokire kũguna
nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi. Na no menya gĩturwa gĩkĩ gĩthondeketwo rĩ he ũthuthuria wĩrĩga gwĩkwo na Kenya aingĩ magĩtuĩka matirenda ũhoro wa gĩturwa gĩkĩ. Makiuga o gĩturwa na kĩrĩa mangĩenda mũno gĩkorwo gĩgĩthondekwo rĩ nĩ kĩa leader of opposition. No gĩkĩ gĩa prime secretary nĩ kĩratuĩka ona gĩtirĩ na makinya thĩinĩ wa watho. Onake muheani wa gĩturwa gĩkĩ nĩ orĩtie atirĩrĩ gĩkũguna bũrũri ya njĩra ĩrĩkũ nĩ tondũ ndĩkũrika hĩndĩ arĩ kũrĩa Bomas nĩguo na gĩtarĩ rĩu rĩ na tũrĩ andũ akĩrĩma twagwo nĩ kwĩrora handũ haha tondũ ndona mawĩra marĩa mũndũ araheo rĩ nĩ magũteithia mũtongoria wa bũrũri na magũteithia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Na onake twagĩkũnjire ANC akĩingĩra UDA kana Kenya Kwanza hawezi kubali na ithuĩ nĩ twakũnjire ciama citũ nĩgetha tũingĩre kũndũ kũrĩa. Rĩu haha nguona ona mũtongoria witũ ũyũ ũkĩrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ nguona haha tatunywo kagoti kagoti nguona aikarĩire gĩtĩ na kamwena no harĩ waigĩikarĩra wega he mũndũ aingĩra merĩ tondũ ũmenye haha nginya kabajeti toka kĩingaingĩha ũhetwo docket ya foreign rĩ ithe ratiro foreign kĩrĩa minister no wĩna foreign affairs yes na to foreign affairs ene ngeretwo diaspora affairs na rĩu rĩ arĩ reporter mũndũ ũyũ nĩ mũnene mũno nĩ mũnene kũrĩ ma minister mothe na rĩu rĩ ma minister no mokĩũrio kĩũria nĩ Rigiji ũyũ nĩ arĩragio kĩũria aho ndangĩũrio ningĩ ndona ta harĩ ona kamũbango ona siasa no nginya tũgagĩcirora hĩndĩ ĩrĩa Mudavadi anjia gũkĩimbaibĩrio agaturwa gake na njĩra ya mũthemba ta ũcio rĩ na agagĩtuĩka nĩwe wĩhokeirwo mũno gũtwaraga agenda ya bottom up mabũrũri ma na nja rĩ kũu toguo ũkĩmenyanĩra na arĩa makiugaga thĩinĩ wa thĩ na no gũkorwo agĩgĩbanga thabarĩ gegũka tondũ thabarĩ ya rũciũ nayo tũkĩragwo ĩbangagwo ũmũthĩ kabisa nĩguo. Aya nĩ ndeto ici ti ithuĩ twaciaria kaĩ ciandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ici ithuĩ no kaumenyo gaitũ kanini tũranengerana tondũ naguo kuici kwingi kuona mengi na no ũkĩũrie twĩkara mĩaka igana kahĩrĩ koni rĩo rirwo mbere ya ithe nĩguo. Atĩrĩrĩ Finels Properties we ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda kũndũ prime ũngĩrĩma kana wakĩre bamĩrĩ yaku rĩu ndũgagĩthũmbũke rĩngĩ. Mwena wa Gilgil kambuni njorũ ya Finels Properties nĩ marakwenderia ithobanĩka kuota nuthu ĩka ithatũ inya ithano kũringana na ũhoti waku wa kĩmũhuko. Project yao ĩretwo Gilgil Bridge Phase 5 na ĩharĩ ya Haway Bridge ũingĩrĩre barabara ya Eburu. Broti ya 50 by 100 degree magana merĩ ma mĩrongo ĩtano no weekend deposit ya ngiri igana rĩa mĩrongo ĩrĩ ũkanengererio mbũri ningĩ warĩha ciothe ũkacerehũrĩrwo ngiri mĩrongo ĩrĩ ũkenderio ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtatũ no ũkanengererio mbũri na ningĩ taitũ kwĩna maĩ na thitima na kwĩna ũgitĩri mũiganu. Gũthiĩ gũciona nĩ Jumamothi na Jumatano. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria makinyĩra njĩra ya thimũ na nĩgetha ũmenye ciĩgiĩ broti ĩno na njĩra nene kũhĩtũkĩra 0709 504 504 0709 kana ũthiĩ wabici-inĩ ciao harĩa Thika Road Kĩhunguro CNM Center first floor room number 16 kana kũrĩa Naikuru harĩa Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room number 2 and 3. Finels Properties validating your dreams. Nĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na shamba mathaa mandindĩkĩte ta rĩu nĩo aya kĩrĩtikana by that to compete against each other. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria thutha wa gũkorwo agĩcenjio kuma ministry-inĩ ya trade and investment nĩarakorirwo agĩkĩũria kana agĩka gĩtũ gĩtagwo handing over arakorwo agĩkĩũria county ciĩtĩkĩra gũkorwo igĩ-compete cio cienyewe na njĩra yĩgiĩ gũthondeka iganda cia kĩrĩa andũ akuma gĩkorwo magĩgĩteithĩka nakĩo. Ĩyo nĩrakorirwo akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩramwĩra nĩ mũkaĩrira mũkauga njokio na gũkũ na Kuria ndĩarekire handũ over kweri Mheshimiwa Kuria niĩ ndĩrona ta atarenda gwĩka handũ over ndareka handũ no rĩu ino rĩ nĩ tũngĩo function yake ya mũthia nĩguo tondũ rĩu gĩtĩ gĩkĩrĩ gĩthiu gĩtĩ nĩ gĩthiru nĩ gĩthiu na ona tondũ ararĩ haha nĩ wamenya harĩ ona njamba ĩho ĩtagwo Aden Mohamed na nĩwe rũmbũyagia maũndũ maya ma wonjoria na iganda mũno especially hĩndĩ ĩrĩa mabũrũri ma nanja megũkorwo makĩhucishwo na maũndũ macio. Niĩ ngona handũ haha ta harĩ na kaũndũ kahithio naho tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kuria rĩ nĩ akorwo akĩũrũra bũrũri-inĩ nĩ ararĩ kũrĩa Rachuonyo nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Siaya
na ararugũria iciretwo industrial park. No horo cio nĩ ũrakoretwo ũkĩmũhe rĩtwa na igweta thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ hambĩrĩirie kwarahuka. Ngona ta hihi ta ararengirwo magũrũ kana hihi arekĩrwo kanyororo ga gũtuma kanua hanini. Tondũ ndarora ningĩ arĩa twĩnao atongoria a kĩrĩma rĩ, nĩ ũkũria akoragwo arĩ ũmwe wa arĩa ogĩ mũno. Tiga no harĩa hihi atakiunagĩra kanua ithegĩ, ndaunagĩra kanua ithegĩ maũndũ-inĩ matiganĩte rĩ. No ngona haha arutwo kwa iganda na wonjoria atwarwo gwa public service, haha nĩ atumwo kanua, haha nĩ mũtume, na nĩ ũraiguire akiuga nĩ mũkũmũririkana na nĩ mũkauga ĩhĩ, na arauga harĩa andũ mamũthiagĩra atĩ ona kũu no mekuga ningĩ awarutwo ningĩ acokio anga gũkwa ngatĩa, ngakĩrigwo mũndũ nĩ akorwo na imaginary enemies gũkũ ndũkũngĩrĩ etĩkĩre nĩ gũthira thiri ũguo. No nĩ arakiugire wega arera counties cigerie gũcindana na kĩrĩa mũngĩkũria mũno. Rĩu kũrĩa gwitũ Naikuru rĩ, o rungu rwa Susan Kĩhika gavana witũ rĩ, hena nyamũ ĩrarehirwo na nĩ program ya World Bank, na nĩ ĩrangenia mũno tondũ ĩrarora ũhoro wa kuongerera value thĩinĩ wa indo iria tũkũragia, ĩretwo National Agriculture Value Addition Program. Na arĩmi nĩ marathiĩ na mbere na kũkĩandĩkithio, na indo iria irongoreirio harĩa nĩ iria na waru, ta mĩmera ĩrĩa tũgĩkũragia. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa kuria gũkorwo akiuga compete against each other, ithuĩ Naikuru nguona ta twĩharĩrĩirie gũkorwo tũgĩpambana na andũ arĩa angĩ. Tukinyĩra hau nĩgetha cio kaunti-inĩ ingĩ cioerere ta ũguo. Atĩrĩrĩ, tukĩaria ũhoro wĩgiĩ reshuffle na ũrĩa kũrathire, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere, tondũ ũhoro wĩgiĩ hard questions rĩ, no tũgũthiĩ na mbere kũrania, nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo karatathi ka mbere igũrũ rĩgiĩ Telcom Kenya. No ngwendaga tũikũrũke harĩa kĩandathi kidogo, harĩa hararia ũhoro wĩgiĩ Unity calls rise in Mount Kenya after reshuffle. Ni watongoria mũrĩga Ngai nĩ tũnyitane, Ngai baba nĩ tũnyitane andũ aitũ, na atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri maraiga atĩrĩrĩ, maite hamwĩra twaga kũnyitana gĩthingithia kĩrĩa gĩgũtũringa ĩno thirikari nĩ ithuĩ tũgũte, tũrĩ mĩorotaga twĩ nja, nĩguo maroiga tũkainĩra nja. Na ndĩrakena he mĩario ĩrĩga kwario nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Hĩndĩ ĩno mathire mathiko ma ũrĩa warĩ wa Mau rĩ, mwena wa Nyĩrĩ rĩ, tiko magĩcemanirie na andũ arĩa aregete kũgeithia tene ta mũtongoria ũrĩa warĩ wa Mũngĩkĩ tene, Bishop Maina Njenga, na he ciugo Rigathĩ wa Gachagua aririe na ikĩngenia mũno na ikĩnjaka mũno ũhoro wa kũnyitana, tondũ bũrũri ũyũ kana kĩrĩa twĩgwatagĩra ithuĩ ta andũ mũhuro wa Mount Kenya tũtingĩgĩta gĩthaka gitũ, no tũgĩte gĩthaka gitũ tũngĩnyitĩra maũndũ merĩ, na nĩmo title itũ tũrĩ andũ arĩa maragia rũthiomi rũu tũraria naruo, na nĩ wĩingĩ witũ na ũrũmwe witũ. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio merĩ magatweherera, na nĩho ndĩrona twerekeirio, no gũthira tũgathira. Ũguo ngakena hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wa kuga tũnyitane ũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio na gũkorwo ũgĩkinyũkithio makinya, tondũ ĩyo noyo njĩra. No the more clean hands. Magĩũka maingĩ mũndũ ndakahithe kandi na gũkũ thĩ, nĩ tũcigĩrĩre metha-inĩ, anorete agakathi kĩra na haha na kahitha thĩ rungu rwa kapeti, na kangĩ rungu rwa kapeti, tikio twetaga kĩihũ kiumbĩke. Magĩũke na moko matheru, moke na moko matheru, tuone ũrũmwe ũcio, tũigĩrĩre metha-inĩ, ithuothe twaranĩrie kĩmwe, tũnyitane tondũ wĩingĩ witũ. Ngĩrora kura iria tũkoragwo nacio nĩ kura nyingĩ mũno, na rĩu nĩ irathi citĩrĩirwo rũĩ. Ta rĩu harĩ andũ aitũ maingĩrire kĩama gĩkĩ kĩa UDA, tikio maragĩka nĩ maretaga grassroots election thaa ici. Ta rĩu ũrĩa warĩ secretary general wao etagwo Veronica Maina, no nĩ onirio mũrango na magĩkĩra mũndũ wa kuma Western Kenya, na tondũ he mĩario twarĩtie mbere ya tũthiĩ gĩthurano rĩ, nĩ twaroraga atĩ na harĩa kabere nĩ hakagĩa na maũndũ makarĩrĩrio nĩ mũtongoria ũyũ wĩkuo na hihi ũcio wĩ mwena wa mũng'ethanĩro, mangĩgathiĩ maikare thĩ andũ Mount Kenya ũhoro wa ciaca rĩ, na githĩ matiragĩkarire ona no megũikara.
Reke twacuna rukomoe niguo kimenya Daily Nation yaria uhoro wigi honeymoon ni rathirire ara marari honeymoon ni marakorirwo magitwarwo kundu kungi gutari na rumu njega kabisa nigetha makimenye toro no wathira niguo koguo honeymoon end of the honeymoon na mathaa maitu ni mathira no magithiraga ri ndagika imwe ri ati Kenya has made 130 million reverse calls in a year. Safaricom ni gwatiriri githio ka reverse call ndakona ndakona kahoritwo maita 130 ni kuhara andu ni maharire tikwega andu ni maharire tikwega ni kuru maina wa kihumo no tuguthua thuoka uguo tondu twihokete uria wi iguru mwene nyaga ni gututeithia niguo thengio ndenda tuinikiririe tondu kari tuge gwitwo polire tikora kanjira ati end of the honeymoon ite no ndaigua yekiro ya muthamaki wa Mount Kenya uthamaki wa Mount Kenya na no amenya ona gwitu na ikuru ni turahutirio tondu minister uria twaheirwo wa Zakaria Njeru ni ararutirwo kwa lands kwa migunda aratwarwo mwena wa mai na irrigation no kwega no haigua honeymoon ni thiru ni nguga othe andu ari othe a Mount Kenya mathuritwo thiini wa baratha ya ma minister o mundu emenyere na arute wira uria umwigie niguo ndagakicina ciara kabisa kiugo kia mathia ngirikiriria ni niguicoka kuria gwitu na ikuru umuthi niguo uma muthenya wa muthia wa gucokia fomu cia basari ugo ngakendithiriria aikari othe a Naikuru tondu thirikari ni kirutire itongoretio ni gavana witu na ni augire heiguo ciugo ngire cia bata muno akiuga we ni ekuongerera basari kuma 900 mwana uria kunyita nini muno ni 2,500 ngakira andu ana Ikuru kuria guothe mari mundu ni aihurie basari fomu yake ya basari na agitware na tuhande miti eroni no tutikameyo na ciande ndigutuma turaiharaihe ithuothe ni twirutire tuhande miti na ni tugakena tutikaroro eroni no na maundu ma gukua tiri tugakena muthenya umwe ati hindi ya mbura ya itawa ituika ya muniko hindi ya mbura ya muniko yokire ya mwaka ucio twahandire miti na twakianjia kukiria matunda maguo. Thank you. Asante. Nidacokia ngatho. Ona ndakena muno ni kunjita thiini wa ceceni ici cia Kameme tutikiuga niguo muthegi wa ruriri na ni ngena tondu twi guku ni turoraga maingi megie ruriri ritu rwa Gikuyu. Asante. Geithiria Susan. Ni ngumugeithia. Thank you. Asante. Iwaga uria tumoga atene geithiria Susan. Aya ngatho cia thank you muno makiria atumana kimani wake manithini wa studio cito rucinde rwa umuthe thini wa tafarira njuke muhungairwa na ru turathie kayo ka ruriri na ndukariganirwo muthini kwi Faritha Friday niguo tukoragwo tukiruthia mithu ndakwire kiendaganete kwendeka regandare nigetha ndeto ya betenderio yes twambe tuikirie noni ario iria DJ Jan 254 onake iria ni gukwamba kwerera mwaro oro kidogo tu nigetha tucokererie ningi na atongoria twarie ciegie thirikari citu cia matura ni ndiracoka ndugathi kuraya Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka, kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti